Kũringana na riboti ya rũhonge rũtarĩ rwa thirikari rwa kũrũmbũiya iria rĩa Naivasha Lanarua, gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana kĩa njũĩ 13 iria citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩrĩ nĩ ihũĩte nĩ ũndũ wa mbura gũtingiara, noguo gũcũngĩrĩra mũigana wa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha gũcoka thĩ. Kwa ihinda rĩrĩ rũĩ rwa Malewa kũringana na riboti ĩyo noruo rũtigarĩte harĩ ihumo cia maĩ kana njũĩ iria citagĩrĩra maĩ macio iria-inĩ rĩa Naivasha, rũĩ rwa Karati na Girigiri ikĩrĩkana ihũĩte maĩ biũ. Honge cia thirikari iria ciĩhokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima mĩgariũrĩre ya iria rĩrĩ ikĩũrio gũtigĩrĩra nĩ ciahĩtana na arĩa maratabania mĩhang'o ya kũhingĩrĩria maĩ rũgongo rwa njũĩ ici nĩguo iria rĩa Naivasha rĩtige gũtingiarĩrwo. Kĩra ũgendi ũrĩa ũgucĩrĩirie aigithia gwaka mĩkawa na gũthondeka mĩeke ya mawĩra, ũndũ ũmwe na kambuni cia ũrĩmi wa mahũa ikĩhũthĩra maĩ kuma iria-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.